Karibu sana Reverend Kefas nigetha tũkĩmenye ũhoro wĩgiĩ rejection na ũrĩa tũkuma kuo tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makwamĩte kuo. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno barũthi, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kahinda kangĩ na Friday ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria ũhoro igũrũ rĩa ũhoro wa kũmeneka. Nĩguo. O wĩtagwo roho wa kũmeneka. All right. Roho wa kũmeneka. Ĩĩ. Na barũthi na no wega mũno tũkĩanjĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ona tũtanamba kũingĩra na harĩa hariku mũno. Thaa ici mũndũ wothe ũratwĩrorera na mũndũ ũratũthikĩrĩria, either anameneka, either thaa ici nĩ amenekete, kana nĩ emenete, kana nĩ arĩ guoya wa kũmeneka. Ndũngĩaga handũ hau. Ĩĩ, either ũkorwo nĩ ũmenekete, kana wanekora ũmenekete, na toro ũguo tokorwo we wĩna guoya wa kũmeneka. Ĩĩ, ona tokorwo we mwenyewe nĩ wĩmenete. Self Aya, rejection. kũrĩ andũ bado ti amene no wenyewe nĩ Yes, memenete. gũkĩra andũ memenaga, ũkera ũkona rĩngĩ ũrenda ũnyihanyihe na rĩngĩ wĩ mũtungu mũno. Rĩu ũkona aca andũ marakũmena nĩ ũrĩa ũhana. Gũkĩrĩ andũ memenaga nĩ ũrĩa marona ĩhĩ ndibatiĩ gũkorwo hana ũũ, kana andũ makũririe ũndũ fulani nginya ũmũthĩ ũtũire na kĩũndũ kĩu werirwo, ũkĩmena atĩ rĩu we waragia atĩa, rĩu waragia ũkaririkana ũrĩa werirwo, rĩu ũkemena nĩ tondũ ũrĩa waragia. Rĩu nĩ kũrĩ andũ memenete, angĩ metigĩraga kũmenwo, na angĩ mamenekete, na angĩ rĩ manakorwo mamenekete no rĩu rĩ at least nĩ matoretie. Okay. Yes. Good, so ta tũkĩambĩrĩria rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũria ciũria. Nĩguo. Nĩ tondũ andũ aingĩ wendi wao nĩ kwamba kũmenya tũkuma atĩa. No rĩu tũtingĩamba gũkwĩra ũrĩa ũkuma ũtambĩte kũmenya kana nĩ ũragerera. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩgerera no matiĩtĩkĩrĩte. Na kwanja tũmere ũrĩa maingĩrire. Na tũkwĩre signs cia mũndũ wĩna rejection. Tondũ no ũkorwo wĩ hau already wĩna signs and symptoms no ugaga acio ti rejection. Nĩ ma. Mahe namba ya thimũ tũkĩambĩrĩria nĩgetha mũndũ angĩenda kwandĩka message no andĩke namba-inĩ ĩyo. Na agerie atũme na ihenya nĩgetha tũkiuma tũkorwo tũkavĩte. Nĩguo. Yes. So nyandĩkĩra message 0726 511 792. 0726 511 792. Alright, wona link ĩno tigĩrĩra nĩ wa share na andũ arĩa ũngĩenda kana arata aku, ona no ũmatũmĩre inbox nĩgetha makorwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ rejection na mũndũ ũrĩa ekũhota gwĩkũra kuma kuo, tondũ nĩ kĩũndũ kĩrĩte andũ aingĩ gĩkarĩa mawĩra ma andũ, Mũno. andũ magabutwo wĩra tondũ kĩũndũ kĩu no kĩramũgia nginya Ĩni, wĩra-inĩ. arakĩmeneka wĩra-inĩ, angĩ kĩhiko-inĩ makameneka, ona angĩ mũtũrĩre-inĩ wao makameneka, angĩ makameneka relationship-inĩ, angĩ makameneka nginya maũndũ mao ma ideas, okorwo mũndũ nĩ amenekire, na no nginya tũcũthĩrĩrie maũndũ macio mothe. Na bũrũri tũkanjia no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, kũmeneka nĩ kĩ? Ũngiuga nĩ wamena mũndũ ũrauga atĩa? Na tũgĩtaũra to reject kana kũmena mũndũ rĩ, nĩ kĩ? Tuga nĩ to refuse to grant that person recognition kana acceptance. Ũngĩaga kũmwĩtĩkĩra kana ũngĩaga kũmũtambũra mũndũ fulani kana kũmwĩtĩkĩra rĩ, mũndũ ũcio ũhanaga nĩ wamũmena. Koguo mũndũ mũmeneku rĩ, nĩ mũndũ ũrona ndetĩkĩrĩkĩte kĩhiko-inĩ, mũtũrĩre-inĩ wake nĩ wa ũcio. No tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, rĩtwa rejection harĩa riumĩte rĩ, riumĩte kĩratini-inĩ. Na rĩtwa rĩa kĩratini rĩrĩa rĩtarĩire rejection rĩ, rĩminĩte to throw back. To throw back. Rejection rĩ, ĩcokagia mũndũ, ĩmũrutaga mũndũ, ĩkamũcokia na thutha, ĩkamũruta na nja. Angĩkorwo he handũ ũkũingĩraga rĩ, na wĩna rejection rĩ, ĩkũgucagia, ĩgagũcokia na thutha, ĩgagũte. Angĩkorwo ũkũingĩraga kĩrathimo-inĩ, angĩkorwo ũkũingĩraga thĩinĩ wa relationship, ũkagucio, ũkarutwo ũgateo na nja. Na nĩkĩo rĩtwa rĩa kĩratini rĩrĩa rĩtarĩrie rejection rĩminĩte it is to throw back. Na nĩ wega mũndũ wothe ũranyita ũguo amenye ũguo. Na njoke ndĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩrĩrĩ, to we wiki ũragerera rejection. Aca. Mũndũ ũrĩa tũĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia piũ piũ wanagerera rejection nĩ Daudi. Mũndũ ũrĩa warĩ a man after God's heart. Mũndũ ũrĩa warĩ na akĩmatha nginya korwo arĩ na ngoro ya Ngai, nginya Ngai akaragia ũguo. No kwĩ hĩndĩ aririe thĩinĩ wa Psalm 69 mũhari wa 7 na 8 na wa 9, akiuga we amenetwo hatarĩ gĩtũmi, na toro ũguo aikaraga kwao, no aikaraga ta atarĩ kwao. Kwao mũciĩ. Kwao mũciĩ, no aikaraga ta atarĩ kwao. In fact agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, njikaraga ta ndĩ stranger gwitũ. Nĩ kwao, no aikaraga tarĩ mũgeni kũu, na nĩ kwao. Nĩkĩ? Tondũ Daudi nĩ amenekete. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma karũgano ka, in fact nginya akĩandĩka Psalms 27 akiuga rĩngĩ. Akiuga atĩ Mwathani, njũĩ we mwenyewe ndũngĩkĩmena, atĩ ona baba na maitũ mangĩmena, we ndũngĩndiganĩria. Na No bado no araigua, no araigua he handũ amenetwo. Na barũthi arĩ mũmene. Reke twambe twarie ma, reke twarie ma haha biũ biũ. Tũgĩchambua Bible history rĩ, arĩ mũmene. Na kwĩ hĩndĩ tũgĩka show nawe rĩ, ndahutirio hani karũgano ka Daudi, na ngiuga Daudi rĩ, baba o ndendaga kũmũgĩa. Ĩĩ, ndendaga kũmũgĩa. Ndendaga kũmũgĩa. Ĩĩ, ndendaga kũmũgĩa. Actually, na history rĩ, reke ngũhutĩrie hanini tũke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtirĩ mũndũ tũĩ rũgano rwa Ruthu. Ruthu ũrĩ Mũmoabi. Ĩĩ, na nĩ tũĩ Elimeleku na Naomi na ciana ciake Maharo na Kilion, ũrĩa kwagĩire na ng'aragu kũrĩa Bethilehemu, makĩũrĩra Moabi. Na morĩra Moabi rĩ, mecirĩtie kũrĩa nĩ megũteithĩka rĩ, mũthuri agĩkua na ciana ici igĩkua. No bahati njega rĩ, nĩ ciahikanĩtie. Ko harĩ na Oripa na karĩ na Ruthu. No athuri ao makua rĩ, makuire matarĩ na ciana. Nĩ maikarĩte mĩaka kadhaa no matiagire ciana. Naomi auga nĩ gũcoka kwao rĩ, magĩgĩcoka na Ruthu, no Oripa akiuga ndegũcoka. Na tũkĩka rũgano ka ũrĩa gathire, Ruthu agĩcoka kũhikio nĩ Boazi. No ndũkariganĩrwo Ruthu arĩ kĩ? Aumĩte arĩ Mũmoabi. Na thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 23 rĩ, Ngai nĩ arumĩte Amoabi. Gũkuga nginya rũciaro rwao rwa 10 matikanaingĩre kĩũngano Rwa 10. Gĩakwa. Ti rwa kana. Gũcokereria Maathani 23 kuma 2, 3, rũciaro rwao rwa 10 rwa Moabi na Amoni, nginya rũciaro rwa 10 matikanaingĩre kĩũngano gĩakwa. Na Ruthu nĩ mũkĩ Mũmoabi, na oka kũ kũrĩ Isiraeli ahikio nũ? Nĩ Boazi. Na Ruthu rĩ, nĩ mũndũ mũrume. Generation yao rĩ, rũciaro rwao rĩ, nĩ rũrume, no ahikio nũ? Nĩ Boazi. So mwana ũrĩa magĩire rĩ, etagwo Obedi. Kuo nĩ generation ya mbere. Obedi rĩ, akĩgĩa Jesi. Jesi rĩ, akĩgĩa Daudi. So gũtuĩkaga history, arĩa mathomete history mũno, gũtuĩka atĩrĩrĩ, Jesi arora rũciaro rũrũ rĩ, akĩona rwĩna thĩna, nĩ rũrume kũringana na mũthingi ũrĩa. Na ndũkariganĩrwo, no wega kũmenya atĩrĩrĩ, mami wa Boazi arĩ ho. No wega kũmenya ũguo. Ĩĩ. Na mami wa Boazi rĩ, arĩ Rahabu ũrĩa mũmaraya. Ĩĩ. Ũrĩa tũĩ wĩra wake, nginya Bible nĩ yugĩte wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua maũndũ macio mothe. Na ũngĩthoma rĩu history ĩyo yothe rĩ, he kaũndũ konekaga ga bata mũno, na nĩgetha mũndũ wothe ũranyita aigue haha. Gũtuĩkaga Jesi augire atĩrĩrĩ, agĩa ciana ciake 7, akiuga ndakonana na mũtumia wake rĩngĩ. Akĩrega, akiuga niĩ mũtumia wakwa ndikonana nake rĩngĩ. Na agĩciria mũthenya ũmwe no akĩoe maid at least nĩgetha How's that? Makorwo nĩwe makĩrĩ nake. No gũtuĩka maid rĩ, atĩ nĩ yendete mũtumia wake wa Jesi. Rĩu ũtukũ ũrĩa Jesi mabanganire, tondũ ndekwenda kũgĩa mwana rĩngĩ na mũtumia wake, ndekwenda kũgĩa ona hanini. Rĩu gũtuĩkaga atĩ augire ekwenda rĩu maid nĩgetha magĩcora nake. Rĩu maid magĩcora na mũtumia. Maid magĩcora rĩu na Jesi. Rĩu Jesi endaga maid, no nake maid rĩ, nĩ endete mũtumia wa Jesi. Agĩthiĩ akĩra ũ mũtumia wa Jesi, akĩmwĩra, mũthuri waku rĩ, arambangĩra hwainĩ ũna nona nona, na tondũ niĩ ndikwenda kuoya ithenya rĩu rĩaku rĩ, ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ ho. Ĩĩ, reke cirie nĩ niĩ, we ndũkarie. Ĩĩ, reke cirie nĩ no nĩwe. Ũguo nĩguo gwathire. Ah, o harĩa mabanganĩte rĩ, Jesi agĩgĩthiĩ cirĩtie nĩ Nĩ maid. No ndaramenya nĩ mũtumia wa Wake. Na ndamenyire no ta Jacob ũrĩa atamenyire ũhoro wa story ya arĩa na Rachel, ona kĩroko ndamenyire, agĩciria nĩ kĩ nĩ maid. No gũikaranga rĩ, gũkĩoneka mũtumia wake nĩ mũritũ. Jesi akĩmũria atĩrĩrĩ, nũ ũyũ waruta wĩra ũyũ? Nĩ ũrahũrire ũmaraya. Kuma hau rĩ, akĩmena mũtumia wake na akĩmena kĩrĩa akuĩte, ta ndauga ti gĩake, we ndarĩ ona nake, nĩ atigire kuonana nake. Hĩndĩ ĩrĩa erĩgĩte maũndũ maya rĩ, nĩ maid marĩ make, arĩ na maid no ti ũyũ. So from there rĩ, akĩmena mwana. Na nĩ ngũka gũcũthĩrĩria maũndũ macio, tondũ kũrĩ andũ thaa ici maranjĩrorera haha, kĩrĩa kĩramagia, rejection ĩyo yokire matarĩ maciarwo, tondũ hena maũndũ maingĩraga mũndũ ataciarĩtwo mwana. Na nĩ ngũcũthĩrĩria maũndũ macio mothe ndakinya hau. Maingĩraga mwana, mwana no ameneke enda ya mamu wao, especially ũngĩgĩa mwana ũtekwenda. Mwana ũcio aciarwo, angĩaga gũcugurikĩrwo wega na angĩaga gũteithio, akoragwo na roho wa kũmeneka, tondũ ũmũmenaga enda. Ũguo kũndũ guothe athiĩ atuĩkania Yes. ndakendeka. Ah, ah. Nĩ amenirwo We kĩambĩrĩria-inĩ. akĩrĩ we ũbatiĩ kũhe mwana ũcio cover, we akĩrĩ we ũbatiĩ gũteithia mwana ũcio na wamũmena ũtarĩ ũramũciara, especially ĩkorwo wagirie nda ũtekwenda. Angĩkorwo nĩ wageragie kũruta nda ĩyo tũgũcokia maũndũ macio mothe, ũkageria kũruta nda mwana ũcio ũmũmenage nda ũrĩa ũrareact igũrũ rĩ mwana ũcio, ũndũ ũcio nĩ ũkinyagĩra mwana. Ĩĩ, maũndũ marĩa ũreka concerning mwana enda nĩ mamũ affectaga. Kũrĩ andũ aingĩ thaa ici mabetwo nĩ maũndũ ti tondũ mamakora marĩ anene, no nĩ tondũ mamenirwo nginya matarĩ maraciarwo. So amenirwo Daudi atarĩ araciarwo. That's it. Atarĩ araciarwo akĩmeneka completely. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania barũthi haha nĩ atĩrĩrĩ, Jesse ndĩramenya mwana ũyũ no wake aca. Ona aciarwo rĩ, ndamwendire, na nĩkĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na iruga gwake rĩ, aya angĩ ciana ici ingĩ nĩ agĩciĩta rĩ, karĩa kanini nĩko karĩ kũrĩa mũgũnda. Ũngĩtũma mwana mũnini atĩa mũgũnda akarĩithie kwĩna arĩa anene kũu? Ũguo nĩ atĩa mwana mũnini nĩ ũĩ nginya ciana iria nene nĩcio igĩtũmagwo, no akanini nĩko karatũmwo nĩ tondũ nĩ amenekete. Na kuma hau Daudi akũrire na kĩndũ kĩrĩa gĩa kũmeneka, na nĩkĩo still akĩandĩka thĩinĩ wa Psalms, na nĩ wega mũno mũndũ anyite haha, akĩandĩka thĩinĩ wa Psalms 118 verse 22 akiuga ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ akirĩ nĩ rĩo rĩatuĩkire rĩa inene rĩa kũine. Araiga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩũĩ nĩ amenekete nĩ nginya nĩ baba wao. Brothers nĩ ciamũmenire tondũ maugaga mwana ũyũ rĩ nĩ wa nja, no ũmaraya mwana ũyũ rĩ, mamuone njaumire akĩhiko akĩgĩa mwana ũyũ, no matiamenyaga mwana ũyũ no wa baba wao, tondũ baba wao ndamenyete kĩũndũ kĩrĩkũ, kĩũndũ kĩrĩa. Koguo nĩkĩo gĩatũmire Daudi augage e kwao no amenetwo nĩ brothers, e kwao no amenetwo nĩ baba wao. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩa aciarirwo, tondũ kĩũndũ ũrĩa aciarirwo rĩ, nĩ amenekire kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamenekaga kuma gũciarwo kwao na tio memena aha rĩa kũinĩ. Na nĩkĩ gĩatũmaga auge ũguo? Nĩgetha tũingĩre ũhoro wa maũndũ marĩa marehaga rejection. Gũtuĩkaga hĩndĩ ya hekarũ ya Solomoni yakagwo rĩ, yo yenyewe ĩgĩakwo rĩ, ũmenye mahiga mothe mathondekagĩrwo kware. Gũtirĩ mahiga mathondekagĩrwo harĩa harakĩrwo, aca, marehagwo me mathondeke. No rĩu rĩ, arĩa mathondekaga rĩ, manjire gũthondeka ihiga rĩa capstone, rĩrĩ rĩa kũrĩkia. Ĩĩ, makĩrĩneana. Ah, na marĩneana rĩ, arĩa makĩrigwo rĩrĩ nĩ rĩaha ta ũrĩtira fiti handũ haha. Ĩĩ, marĩa mangĩ makĩrehwo narĩo rĩkĩrehwo kĩguo rĩ hatirĩ handũ rĩrahũthĩka, makĩrĩte na hau makĩona rĩtira kũhũthĩka, gũtuĩka atĩ makĩrĩte marĩtĩire na kũu. Hĩndĩ ĩyo nĩ hekarũ ya Solomoni irakwo, makĩrĩte na magĩaka, magĩgĩaka hekarũ ũcio, magĩaka makinya nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, gũgĩtio gũgĩtuĩka atĩrĩ, ihiga rĩa kũrĩkia rĩha? Arĩa kũrĩa makiuga atĩrĩ, ithuĩ twarĩkire maũndũ macio mothe, twathondekire mahiga mothe na tũkĩmũnenge. Makĩũria, aca, mũtirehete. Makiuga ihiga rĩu rĩ, twamũneire o kĩambĩrĩria. Makĩririkana, "Ah, ihiga rĩu rĩateirwo kũ?" Magĩthiĩ kũrĩetha, magĩkora rĩ nginya rĩmerereirwo nĩ nyeki. Makĩrĩo makiuga, "Oh, kumbe rĩrĩ twamenire nĩrĩo rĩarĩ rĩa kũrĩkia." Hau nĩ haumire karũgano, ihiga rĩrĩa rĩamenirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa inene rĩa koine. Andũ aingĩ ona matiũĩ, nĩ mahotaga kuga ũguo mũno, no ũngĩmoria hacwa rĩahũthĩkire atĩa kana nĩ kũrĩ rĩahũthĩkaga, matiũĩ. Nĩ kũrĩa rĩneanĩtwo mbere, makaga harĩa rĩngĩ fiti, makarĩte, macokire kũrĩetha. Noguo nĩguo Daudi ekire, mamũmenete, no macokire we mwenyewe nĩwe wacokire gũtuĩka mũtongoria. Nĩkĩo ringithanagia ũguo, niĩ niĩ ndamenetwo, no tondũ ihiga rĩu rĩamenetwo rĩ, ngĩcoka rĩu ngĩcoka niĩ mwenyewe nĩ ndacokire kũmatongoria. Na still ũndũ ũcio ũkĩ apply kwĩ Jesu, amenetwo na rĩu nĩwe ũcio rĩu. Koguo twacũthĩrĩria tu kesi ĩmwe barũthi atĩ nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa kũmeneka rĩ, mũndũ amenye maũndũ maya ma kũmeneka rĩ, nginya Bibilia-inĩ mekuo. Ndũgecirie aca, maũndũ maya mũhunjia araria matirĩ Bibilia-inĩ, aca. Na bũrũthi, nĩgetha nyingĩre haha maũndũ marĩa marehaga kũmeneka rĩ, no wega mũndũ wothe anyite atĩrĩrĩ, ona rĩa arĩ mũmeneku. Na rĩa amenagĩrwo kĩ maitho make, auga ta Jacob rĩ, onire aca, ndingĩhota kwenda mũndũ ũyũ, ndĩrenda Rachel, Rakeli rĩ, nĩwe mũthaka, nĩwe ngwenda kũhikia. No ririkane Jacob endete Rakeli, no Ngai endete Lea. Ũyũ amenetwo rĩ, nĩwe Ngai endete, tondũ Ngai nĩwe wamenyaga ũyũ ũmenetwo nĩwe wahingagia destiny yake, tondũ kuma kwĩ Lea rĩ, tikuo gwakiumire Juda, tiho Kristo akiumire. Koguo Kristo ndaumire kuma kwĩ Rachel ũrendetwo nĩ Jacob, aca. Koguo Labani rĩ, ũmenye ũtukũ ũyũ aneaga Rachel rĩ, githĩ ndagĩbatiĩ gũkĩneana Rachel, kĩneana Lea? Labani ndaneanire Rakeli, aneanire Lea. Na Jacob akĩrakara mũno, nĩkĩ atũma Labani amũnengere ũguo? No ndaramenya nĩ Ngai waingĩrĩra, tondũ kĩoneki kĩa Ngai na vision ya Ngai ĩrakinyanĩra na Lea. No Ngai ona nĩ amenekete rĩ, I thank God for this, Ngai ona nĩ amenekete rĩ, akĩmwenda. So we ũkũigua nĩ ũmenekete rĩ, menya still Ngai nĩ akwendete. Regardless ya marĩa ũrahĩtũkĩra. Nĩgetha ngũhe ũndũ ũcio ningĩ ndũkone ta ũkĩrĩ mũru mũno. Ngai ona wameneka eho nĩgetha gũteithie, na nĩkĩo twĩ haha tũcũthĩrie roho wa kũmeneka. Na roho wa kũmeneka bũrũri ndũnjagĩrĩire wĩ roho wa kũmeneka, aca, kwanjagĩrĩire wĩ kũmeneka. Waga gũbiti kũmeneka kũrĩa rĩ, roho ũgoka, ũndũ ũrĩa ũgatuĩka nĩ roho rĩu wa kũmeneka, to kũmeneka tu, nĩ roho wa kũmeneka. Na tuga atĩrĩrĩ, hena mũndũ mũmene, he mũndũ wĩmenete, na hena mũndũ wĩna guoya wa kũmeneka, kana hena mũndũ wanameneka. Na tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũmenekete rĩ, nĩ agĩaga na separation na Ngai, tondũ ona nginya Ngai tamũmenete, separation na andũ, onaga andũ tamũmenete, ona nginya age separate we mwenyewe, akona aca, ona niĩ mwenyewe rĩ, ndibatiĩ gũtũra, batiĩ kwĩyũraga. Na nĩkĩo tũrĩa tũcũthĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marehaga kũmeneka rĩ, nĩ marĩkũ? Okay, tũgĩthiĩ kũmacũthĩrĩria rĩ, tũcokerere namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũikia message, orie kĩũria kĩgiĩ ũndũ ũyũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 511 792. Mĩcokere rĩngĩ. 0726 511 792. Okay, mũndũ no orie kĩũria hau. Tũtingiuma haha tũtacoketie kĩũria kĩu, tondũ tikwenda mũndũ wĩna roho ũcio wa kũmeneka. Na roho ũcio na nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũtambanagio, kana nĩ ũrĩ generation. Ĩĩ, nĩ ngũkwĩra, no nginya, no nginya, no nginya. Arabu bũrũthi rĩ, tutanahutia ũhoro wa causes rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba ya kũmeneka. Ĩĩ, nĩ kũrĩ familia rejection, kũmenwo nĩ andũ a family. Ĩĩ, family rejection, no ũmenwo nĩ andũ a family, andũ arĩa mũrirĩtĩte nao makorwo nĩo makũmenete. Ona nĩ njũĩ kwĩ andũ me haha mamenirwo nĩ aciari ao. Tondũ he mũirĩtu njũĩ amenetwo nĩ mũciari wake, tondũ nĩ aregire gũkoma nake. Aja. Ehe. Baba wa hingo ciothe no nginya angĩakomire na airĩtu ake othe, no ũyũ tondũ arĩ mũhonoku akĩraga, akiuga niĩ ndingĩkoma na baba. Ithe? Ah, ndiraria ũhoro wa brother, na ndiraria ũhoro wa uncle, ndiraria ũhoro wa baba wao. Akĩrega baba wakwa mũdiso ũũ, na akiuga nawe ndũrĩ mwana wakwa, akorwo nĩ warega tũkome nawe. So akĩingatwo nĩ baba wao, akĩmeneka nĩ baba wao. Nĩ kũrĩ andũ mamenagwo nĩ aciari, nginya andũ matiganĩirwo nĩ aciari, ona matiroragwo. Gũkĩrĩ ciana nginya ireragwo nĩ cũwe, ti atĩ mũciari ndarĩ ho, mũciari nĩ acimenire, tondũ rĩngĩ agĩire mwana ũrĩa cukuru akĩmũmena. So nĩ kũrĩ rejection nĩ andũ a family, nĩ kũrĩ social rejection. Social rejection, ũkamenwo nĩ andũ arĩa mwĩ cukuru nao, kana andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, andũ arĩa mũrirĩtaga nao socially, magakũmena. Rĩu haha ti aciari, nĩ arĩa mũrirĩtaga nao, ũkona nĩ makũmenire. Ĩyo nĩ rejection ĩngĩ. Nĩ kũrĩ rejection in relationships. Ĩĩ, he mũndũ mwahikanĩtie nake nĩ akũmenire, he mũndũ mwa-engagĩte nake nĩ akũmenire. Ũndũ ũcio ũngĩaga kũheal, wonaga mũndũ wothe tegũkũmena. So nĩ kũrĩ rejection yũkaga nĩ ta andũ wanaingĩra thĩinĩ wa relationship, mwarĩ ndũgũ na mũndũ, mũndũ fulani akũhikĩtie, ona nginya nĩwe wamwakĩire nyũmba, kana mwakire nyũmba nake, no hĩndĩ yarĩka rĩ, agĩcaria gacungwa agĩgũte. Mũndũ ũcio nĩ agĩa na kũmeneka. Nayo nĩyo tugaga nĩ rejection yũkaga na relationship. Na nĩ kũrĩ rejection ĩngĩ barũthi. Ah, ũgakorwo mũtini ngĩnjĩte na mũndũ, tũmĩtaga romantic rejection. Nĩ kahinda gaka ka nĩ mũrathiĩ twa out date, no we mũtũra mũthiĩ ũmwĩtaga date no ndokaga. Wamwĩta date mũthiĩ ndokaga, wamwĩra mũthiĩ handũ ndokaga. Rĩu that's romantic rejection. Icio nĩ mĩthemba fulani ya rejection ĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩgerera. Na nĩgetha tũke haha rĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ barũthi, rejection nĩ kĩndũ kĩũru mũno, kana roho wa kũmeneka nĩ mũru mũno, nĩ tondũ ũdaivataga nginya destiny ya mũndũ, ũtũmaga nginya mũndũ eyũrage, na ũtũmaga nginya mũndũ one ta atarĩ bata, ũtũmaga nginya mũndũ we mwenyewe orage nginya mũndũ ũngĩ. Nĩ igana ũmũthĩ manoraga andũ. Ĩĩ, atĩ amenire nĩke ndangĩhikia mũndũ, ndangĩndega acoke ahikie mũndũ. So maũndũ maya nĩmo mathiaga na mbere. Na tũke haha tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrehaga kũmeneka, kana nĩkĩ kĩrehaga roho wa kũmeneka? Na njĩra ĩmwe barũthi ĩrehaga ũndũ wa kũmeneka rĩ, kũmeneka nĩ gũkaga nginya mũndũ ataciarĩtwo. Yes. Mũndũ enda-inĩ ya nyina. Ya mamu wanyu. Na no gahutĩte nĩ tũgĩũka hau tuge mwana rĩ, enda ya mamu atarĩ araciarwo rĩ, nĩ capable of learning. He maũndũ athomaga atarĩ araciarwo, he maũndũ athomaga. Tondũ nyonaga mwana wakwa enda rĩ, ndamũnyitaga na guoko ũguo ngaria na thiomi, shalalalalala. Ũmũthĩ ũyũ ingĩanjia kwaria na thiomi, ekũrĩraga nĩ gũkira akiraga. Tondũ nĩ arirĩtaga na kĩũndũ kĩrĩa. Enda nĩ ndamwaragĩria, ndathiaga nganyita ũguo ngauga ngamwarĩria. Ingĩaria maũndũ marĩa ndaragia ũmũthĩ, nĩ ahoreraga. Tondũ nĩ athomaga nginya atarĩ araciarwo. Na ũngĩrĩ nginya mandagĩtarĩ nĩ megũkwĩra, nĩ athomaga maũndũ atarĩ araciarwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũmenya ũguo. Ũndũ wa kerĩ, mwana atarĩ araciarwo rĩ, nĩ aiguaga na nĩ arespondaga to voices kana sounds kana nyĩmbo. Angĩkorwo wĩna nda, wendete ndaci, na nĩ he rwĩmbo wendete mũno wĩna nda, ah, ũngĩhĩtũkĩra handũ mwana ũcio aciarwo, rwĩmbo rũrĩa rũinwo, mwana ũcio no ũkona akĩriati tondũ nĩ akonektaga. Thauti ĩno ndamĩigua ndĩ handũ ndarĩ, nĩ ndamĩiguaga, tondũ nĩ arirĩtaga na sounds na voices. Na koguo mũthuri angĩkorwo mũtumia nĩ mũhiku na mũthuri menake, atũrĩa akũmaga mũtumia nĩ tondũ wa mwana, mwana ũcio nĩ arirĩtaga voices icio, nĩ egũcigua, na mwana ũcio rĩ, akũraga na ũndũ wa kũmeneka. So nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio. Ũndũ wa gatatũ ũbatiĩ kũmenya mwana atanaciarwo rĩ, nĩ sensitive to his parents' feelings about him. Feelings iria aciari menacio igũrũ rĩake, akorwo sensitive, nĩ amenyaga. Angĩkorwo mũtumia nĩ arakarĩte nĩ tondũ wa mwana ũcio kuĩte atĩ ndagire nda nĩkĩ gĩcoka ũrĩa ndagire nake nĩ amĩregire, gĩ feeling kĩu rĩ, nĩ kĩ affectaga. Angĩkorwo nĩ gĩ feeling gĩa kũmeneka, nĩ kĩ affectaga mwana ũcio, onake feelaga ũguo. Angĩkorwo nĩ kĩa marakara, watu mwana kana karingithanagia ngirathi gaciarwo na thĩna ti kana gaka, kumbe nĩ mamu wao aciringithanagia hĩndĩ yarĩ na nda yake, nĩkĩo ciringithanagia ũguo. Kana ũkona oyaga mamu wao arakaraga nginya akoya mbica gatarũanga, nako karakara koyaga koyaga nginya kana maratathi gagatarũranga. Rĩngĩ nĩ gĩbiri kĩrĩa kararirĩtie nakĩo ũrĩa kũhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ataciarĩtwo. Arabu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mwana atanaciarwo, ũndũ wa kana, nĩ capable to responding of responding to love, capable of responding to love. So hĩndĩ ĩyo waigua ũronania nĩ ũmwendete nginya enda, nĩ arespondaga. Na nĩkĩo Mary rĩ na Elizabeth rĩ mamiti mageithania makenanĩra rĩ, kana kenda nĩkĩ gekire gakĩrũga nĩ tondũ wa gĩkeno. Kenda no karũga nĩ gĩkeno, ĩko nĩ kũrakaranĩra marakaranĩire, ũguo noguo kũngĩahanire. Na nĩkĩo na gwĩ twana twa mbara twanjagia mbara twĩnda, tũtarĩ tũraciarwo twĩnda. Ka Jacob anjirie mbara rĩ, ona mawara make rĩ, akĩanjirie nda, akĩanjirie kũnyita kũgũrũ kwa Esau enda. So he maũndũ mahapenaga mwana enda, na nĩkĩo twenda tũcũthie tuone atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marehaga kũmeneka. Rĩngĩ tiwe, rĩngĩ kĩicio kĩhanĩkire harĩa ũtarĩ waciarwo. Ĩtũ ta kĩu gĩa gũciarwo rĩ, kĩu nĩ kĩũndũ wokĩra nakĩo ũkiuma nda. We ndũkĩũĩ. Nyina na ithe nao makĩũĩ, na rĩngĩ ona matiamenyire. Ona rĩngĩ matiakwĩrire. Ona rĩngĩ onao matiramenya atĩ hena rejection ĩ hau. By the way, nĩ manegenanirie nĩ ũndũ wa mwana ũcio, matiarĩ mamũciare. Ũguo oka na issues. No othe atatũ gũtirĩ ũramenya kana hena That's the kĩndũ point. kĩrathiĩ na mbere. Ũndũ wa mbere, barothi, ũrehaga rejection kũrĩ mwana nĩ attempted abortion. Mwana wothe wanageria kũrutwo. Ta rĩu he mũndũ ũrarehete testimony, akiuga niĩ barothi ndĩ product ya nda yaregire kuma. Nĩ kũrutwo arutagwo, no nda ndĩoimire. Rĩu agĩciarwo. Rĩu nĩ oĩ ũguo. Yes, rĩu mũndũ ta ũcio, barothi rĩ, ndayagĩririo kũrutwo rĩ, tondũ ndĩendekanaga rĩ, tondũ yokire kĩmahĩtia rĩ, tondũ yokire wĩ cukuru rĩ, tondũ ũrĩa wakwendete mũtikwenda kũgĩa mwana rĩ, na nĩ akũrega rĩ, rĩ attempted abortion no ndĩaumire, mwana ũcio rĩ, akoragwo angĩakũrorwo wega, aumagwo thutha nĩ rejection. Na mũndũ ũcio o ũguo attemptwo kwambũtwo, meaning nĩkĩ weka ũrenda kũmĩruta nĩkĩ? Tondũ nĩ wamũmena, tondũ ndũramwenda atũre muoyo. Ũguo wamũmena rĩ, kĩũndũ kĩu rĩ, aciaragwo nakĩo, na angĩaga gũteithio, ona akũra, barothi, ona athiĩ kũrĩa agathiĩ, kana nĩ kĩhiko-inĩ, kana nĩ relationship-inĩ, kana nĩ mawĩra-inĩ, ũkoraga akĩmeneka, tondũ we mwenyewe rĩ, amenekire nda attempted abortion. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ njũĩ andũ marathikĩrĩria thaa ici, we ona mamu wanyu nĩ agĩthiĩ gũkũruta no gũkĩrema. No ũmũthĩ ndĩ na ndũmĩrĩri njega, tũka na ũhonio. Roho ĩkorwo nĩ ũcio wageririe kũrutwo no ndũĩ. But let me tell you something. No kũhe mo tarĩu he kĩndũ tũtaga atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngwenda kũgweta tuga atĩrĩrĩ, rejection nĩ ngũhutia rejection rĩ, ĩrehaga kĩronda thĩinĩ wa ngoro. Na meciria rĩ, makarega gũcugurikĩra ũndũ ũcio. Angĩkorwo wĩna rejection rĩ, nĩ kĩronda thĩinĩ wa ngoro gĩkoragwo kĩho. Kĩronda niĩ nĩ ndekire ũndũ fulani, nĩ ndamenekire, hena kĩronda gĩokire thĩinĩ wa ngoro na meciria makĩaga kũ deal na kĩũndũ kĩrĩa, na koguo ũndũ ũrĩa rĩ, ũkĩhithania thĩinĩ wa subconscious mind, ũkĩhithania handũ harĩa ona we rĩngĩ ndũĩ, no nĩ umĩraga. So no ũkorwo wĩna kĩũndũ fulani ona ndũĩ kana we mwenyewe nĩ wahĩtũkĩire, no ndĩrakuonia njĩra iria we mwenyewe ingĩhota gũkuonia atĩrĩrĩ, toko ndana attempt abortion nĩkĩo ndamenekire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No korwo ndũĩ rĩ, nĩ tũkũrora signs rĩ, toko signs rĩ nĩ cikuonania atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna kĩũndũ kĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra. Yes. Wanjokia kũraya mũno. He mũirĩtu twĩ cukuru twamenyire nĩ makoma na ithe, na mũirĩtu ũcio nĩ onekire na stress mũno ihinda inene. Na tondũ no ũkorwo na mũndũ ta ũcio ũratwĩrorera haha rĩ, ngwĩciria ũgũthiĩ ũgĩtwĩraga anja yake. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio no emene, tondũ rĩngĩ nĩ gũbocwo wabocwo nĩ thoguo, ndũkwendaga. Ĩĩ, ona kana warĩpwo. Ĩĩ, wekora rĩu situation-inĩ ĩyo, wemena. Nĩma. Na wamena baba wanyu. Ona barũthi, reke tuge atĩrĩrĩ, ta tuge nĩ kũnyitwo wanyitwo kĩa hinya, na ũkĩona nda ĩno ndigũikara nayo rĩngĩ nĩ wageretie. Nĩ ĩrĩgũturaga. Nĩ ĩrĩgũturaga. Rĩngĩ nĩ wageretie kũruta mwana ũrĩkũ, mwana ũcio waku. Ona ndanakĩrehe andũ studio, mũndũ akanjĩra ndegũkĩra mwana ĩ, no nĩ anjia mwana ũyũ nĩ yarĩ rape case. By the way, by the way, so ici nĩ cases icio tũracũthĩrĩria. Koguo njĩra ya mbere rĩ, nĩ attempted abortion. Number two nĩ mother did not to be pregnant. Angĩkorwo mũciari ndendaga kũgĩa nda kana warĩ mũhiku, tondũ ona andũ arĩa mahikanĩtio nĩ ũkĩũĩ nĩ ĩgĩũkaga. Ĩĩ, mũtebangĩte. Ĩĩ, nĩ yũkaga, ũkona nĩ Nĩkĩo moigĩte yoka. tũgũikara mĩaka 5. Ĩĩ, by the way, ũkona gaka kana na gatininĩte mweri. Ĩĩ, kenjigue mĩeri ta 6 na nĩ goka karigwo maruma rĩ, ũkaigua wamena ũndũ ũrĩa. So angĩkorwo wagĩa nda na ndũkwendaga, so kĩrĩa mũtumia ekaga rĩ, nĩ kuona ndeno rĩu ndangĩa nĩkĩ. So ũmenaga mwana ũcio. Mwana ũcio rĩ, akũraga na roho wa kũmeneka angĩaga gũteithio. Ũkoragwo kwĩna roho wa kũmeneka ũrauma thutha nĩkĩ? Tondũ ndendekaga oke gũkũ thĩ. Na ningĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, ona aciari aingĩ nĩ moĩ ciana ciao. Thaa ici ndĩraria nĩ mwana ũyũ wakwa ndagĩrĩire itekwenda. Mwana ũcio angĩaga gũteithio, wahota gũkorwo nginya mathomo amenagwo nĩ mwarimũ, aringagwo nĩ mwarimũ oro ũguo. Ĩĩ, o ũguo matharau, no ndamenyaga nĩkĩ. Ndamenyaga nĩkĩ. Atĩ mwarimũ ng'ani akoragwo athũire, ndendaga kũnyona. Athurĩte. Ona akamena mathomo nĩ tondũ wa mwarimũ, na ti mwarimũ mũru. No kumbe kĩũndũ kĩu gĩtioka rĩu. That's a point. Kũmenwo gũkũ ti Aciarirwo mwarimũ nakĩo. wĩna thĩna nawe. Ah, ah. No kĩũndũ kĩrakuma Ona thutha. boss ti wĩna thĩna. Boss wandĩkwo wĩra ũgĩbutagwo. Eh, eh. Thĩna ti boss, thĩna nĩwe, tondũ rĩngĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩ, we mwenyewe ndwendekaga ũke. No nĩ no gĩgũbuate wĩkore atĩ ona ndũrona mũndũ wa gũkũhikia kana wa kũhikia. Ĩĩ, ona tiga ũguo, mũgabanga ũhiki na ũgathiĩ nginya ũkaracia. Mũgacoka mũgatigana. Ũgacokerio rũracio. Akwa atĩ na mũndũ ũcio wa gũtiga ndanakũhe gĩtũmi kĩiganu. Hatirĩ. Atĩ ndĩrakirire ũguo, ndinona meaning. Nani ndĩrakirire ũguo, ndĩrona ndĩhe ihinda. By the Na way, hĩndĩ ĩyo nĩ gũgũtiga aragũtiga. Ndanakũhe excuse atĩ na ĩngĩ make sense. Na nĩ wega gĩkorwo wĩ haha na wĩ mũciari na nĩ wĩma mwana waku na hĩtũkĩre kĩũndũ gĩkĩ, na ndũrĩ wamũteithia igũrũ rĩa kĩũndũ kĩu, na nĩkĩo rĩngĩ maũndũ marĩa aragerera maragerera, kana nĩkĩo we moragerera maũndũ macio. Reke tũgũteithie, na nĩkĩo twĩ haha tũgũteithie kĩũndũ kĩrĩa gĩkume. Angĩkorwo ndeo wagĩire, ndwendete kũgĩa nda, na wagĩa nĩ wamenire mũno, ona rĩngĩ ndwakĩgerie kũmĩruta ĩ, no nĩ wagĩire na kĩũndũ kĩrĩ gĩa kũmena atĩ ndagĩa nĩkĩ, na rĩko ma ndinagĩa ma rĩu nginya ngwĩkaga ũguo ma nĩkĩ ma na rĩko ndinĩka. To wagĩa nda ũtekwenda, kana wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku, no ũgĩe nda ũtekwenda, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana ũcio aumwo thutha nĩ roho wa kũmeneka. Ũndũ wa gatatũ, angĩkorwo we mwenyewe, na hau ũnyite wega mũno, wĩ mũritũ ũrahũthĩra drugs kana wĩ mũndũ ũnyuaga njohi mũno during pregnancy, ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana. Tondũ wanyua drugs rĩ, ũndũ ũcio mwenye na nĩ wega mũno ũnyite wega mũno. Na rĩngĩ wanyua nĩ rĩrĩ, Ah, ĩrakĩrĩ party. That's a point. Ĩrakĩrĩ atĩ rĩu nĩ occasionally, atĩ it is occasionally. That's Twathire it. kabathi ndĩ o ũguo ĩ, ngĩkora nĩ nyuire mũgima nĩ ũndũ wa mabĩcĩ na ndiendaga mangue wana. Ona nĩ oro ũguo, ona rĩngĩ ũranyua nĩ stress cia nda. Atĩ ndagĩa ĩno nĩkĩ ũkanyua, no mĩ kwĩ andũ magĩa stress makeruta atĩ roko na kĩrĩa. Atĩ ũgathiĩ atĩ kũnyua nĩgetha atĩ ũrute atĩ. So ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana na no mũrehe kũmeneka. Ũndũ ũcio ũngĩ, na nĩ wega mũno haha tũũthikĩrĩrie, angĩkorwo mwana, na haha nĩ wega ũnyite wega mũno, angĩkorwo mũciari ahikire nĩ tondũ nĩ agĩa nda, koraga rĩrĩ, tarĩu barũthi nĩ njĩra mũndũ na nĩke njuge hana tondũ njuga ũndũ ũyũ andũ makanjĩra mũhunjia aca kĩ, but reke ngwĩte ũndũ ũyũ. Angĩkorwo wagĩa nda na mũndũ na ndũkwĩharĩria kũhika, ndũkanahike tondũ nĩwagĩa nda ya mũndũ. Yes. Ndũkanahike tondũ nĩwagĩa nda ya mũndũ. Ĩĩ. Angĩkorwo ndũĩ ready. Yes. Tondũ wahika no mũrĩhĩtanagia na mũririkanaga twahikanirie nĩkĩ? Nĩ mwana ũyũ. Tondũ tiga nĩ nda ĩno tũtingĩhikanirie. Koguo kĩrĩa gĩatũma tũhikanie nĩ nda. So mwahĩtania rĩ, mũrĩonaga o mwana. Ona mwana nĩ arĩgũthagwo rũhĩ. Ti tondũ nĩ gũbatiĩ kũgũthwo rũhĩ. No tondũ nĩ kwaririkanwo tũhikanĩtie kĩhiko gĩkĩ. Na nĩ ndĩronaga Wanjirũ no ingĩrahikirie. No Waithĩra rĩ, no ũragĩire nda. Na arĩ korwo no Wanjirũ ũragĩire. So mũkahikania nĩ tondũ wa nda. Mwana ũcio oka kĩhiko-inĩ rĩ, onaga agĩtigitwo na njĩra ĩngĩ tondũ mwahĩtania no mwana. Mwahĩtania Mbara yothe no ũkaga mwana. kwĩ mwana. Akĩrĩ mwana. Inyuĩ arĩ mũrarigireti mwana. Ĩni. Mũndũ akeyũria, na korwo ndiagĩire mwana ũyũ rĩ, rĩu nĩ ingĩrĩ haha. Aca, ona ndingĩhikĩtie ũyũ. Mũthuri nake akauga tiga nĩ mwana ũyũ rĩ, ũyũ nĩ angĩrangia. Ona ingĩhikirie mũthũngũ. So ũgakora ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũtũmaga mwana ameneke. So na ĩkorwo nĩ wagĩa nda ya mũndũ na ndũrĩ ready, take your time. Menya kana wĩ ready kũhika kana ndũrĩ ready kũhika. Tondũ wahika nĩ tondũ wa mwana. Nĩwanyita? Wahika nĩ tondũ wa mwana. Ma mwana ũcio mũgũtũma akona kũmeneka, tondũ mũrĩhĩtanagia mũkona mwana ũrĩa. Kaba ũikare wĩcirie kana nĩ ũbatiĩ kũhika, kana nĩ wendete mũndũ ũcio, kana ndũmwendete, no ti tondũ wa mwana. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ameneke. Yeah. We, ciũria nĩ iroka, na iroka i nyingĩ. Ngwĩciria tũgũthiĩ tũgĩcitakũraga o kahora o kahora. Nĩguo. Tondũ we, maũndũ marĩa ndĩrona gũkũ rĩ, nĩ maritũ na nĩ maingĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ tũkĩhandũraga mothe. Nĩguo. Ndĩrona andũ marorio na gũkũ thĩinĩ wa live video. Atĩ itafika, Atĩrĩrĩ mũhunjia, niĩ-rĩ, maitũ anjĩraga atĩ e na nda yakwa-rĩ, baba witũ amũrutithagia wĩra mũritũ mũno nginya nda nginya nda yatũraga yũmamaga, kana yũmamaga, inatoka lakini haikuwa inatoka yote. Yeah, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ nda nĩ ĩkwendaga kuma no ndĩrauma. Ona by the way, na nĩ tũgũka handũ hau rĩ, nĩ ũkora thĩinĩ wa kĩndũ tũtaga abusive relationship. Angĩkorwo rĩngĩ mũtumia ũrĩa mũritũ rĩ, mũthuri nĩ amũhũraga kana akamũteca kana akamũingataga, na haha nĩ tũgũka mũno. Angĩkorwo mamu wanyu aingatagwo e mũritũ, kona mũndũ e mũritũ ũrĩa ũkonaga nĩ mũrahĩtania mũno, na nĩkĩo nĩ wega athuri arĩa marathikĩrĩria, angĩkorwo he hĩndĩ gũbatiĩ gũkorwo na sensitivity na hĩndĩ ya mũtumia mũritũ, tondũ ũndũ ũrĩa wothe arandago no ũnyite mwana ũcio. Angĩkorwo ũramũingata atĩ thiĩ ũkona nĩ ũramũhũra, agacokaga kwao, rejection ĩyo nĩ ĩkũ affect mwana. So angĩkorwo ararutithio wĩra mũritũ nginya ĩkendaga kuma, mwana ũcio ũkoraga nĩ agĩa na rejection. Naigua, ikafika wakati baba akasema atampeleka hosi itolewe, lakini before ampeleke nitolewe nikazaliwa. Hiyo sasa ni rejection. Wow. Yeah. Already, already by the way rĩ, yakenda akĩrĩa akĩrĩa tempted. Nĩageragia akĩũria kĩrĩa gĩatũma auge nĩ ekũmĩruta nĩkĩ. Yes. No menye ũndũ ũcio kuga nĩ ekũruta. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta mĩario ya mũciari. Na nĩkĩo nginya mũndũ mũhono kũnyita wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta mĩario ya mũciari. Na nĩkĩo nginya maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrumaga mũciari wake rĩ, tawa wake rĩ, ũkahorera kũrĩa kwĩna nduma ĩrĩa ndumanu biũ. No ũkorwo wĩna tawa ũguo, na no warumire mũciari kana mũhĩngĩcanire mũciari, ũkahoraga. Hĩndĩ ĩyo kwĩ nduma rĩ, na nĩguo gũthiĩte wega rĩ, ũkahorera kũu, ũgatigwo gĩtuma-inĩ kĩu. No ti tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ nduma-inĩ ĩyo. Nĩ issue ya mũciari. So mũciari nĩ very important. Koguo maũndũ marĩa mareka no ma affect mwana. Mĩario ĩrĩa mararia, tuga nginya feelings igũrũ rĩ mwana no i affect mwana ũcio. So no ũkore mũndũ ta ũcio angĩaga gũteithĩka akiumwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa rejection thĩinĩ wa relationship na thĩinĩ wa mawĩra na mũtũrĩre wake. Yes. So barothi rĩ, o makĩroria ciũria rĩ, hena ũndũ ũngĩ wa bata ngwenda kũgweta haha. Ta rĩu angĩkorwo mũtumia a miss opportunities kana amenwo nĩ ta andũ ena nda, nĩ ũkoraga mwana ũcio nĩ agĩa na roho wa kũmeneka. Tondũ tuge nĩ ũgũthiaga kwandĩkwo wĩra, no erwo we wĩ mũritũ, ndũngĩandĩkwo wĩra tondũ no wandĩkwo rĩ, na tugĩtie mĩeri 3 ũgĩe mwana rĩ, rĩu ningĩ ũgũbatara ningĩ ũkũheo kĩrĩa, makaga gũkwandĩka. Kana ũkameneka handũ fulani nĩ tondũ wĩ mũritũ, ũkaga ũka miss opportunity fulani ũgũbatiĩ ũingĩre tondũ wĩna nda. Ona rĩngĩ ũrarĩ ũpromotwo wĩra, boss agakorwo agakũrutwo wĩna nda rĩ. Reke twambe tũ promote ũyũ. Ehe, tũthiĩ na. Wow. That's it. So nĩ ũkoraga ũndũ ũyũ wĩkuo mũno na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici marandango maũndũ maya na mwana wao akagĩa na kũmeneka nao makagĩa na kũmeneka tondũ wa kĩũndũ kĩu. So ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mother rĩ physically ill during pregnancy. Angĩrwara mũno mahinda marĩa mũritũ rĩ, nĩ ũkoraga nĩ athũra mwana atĩ ndwarire nĩ tondũ wa mwana. So angĩrwara makĩria mũno e mũritũ, ũndũ ũcio nĩ affectaga Kana mwana. aka develop to scar. Kora atumia aingĩ nĩ magĩaga nĩ ugaga kĩrema gĩkĩ ndagĩire ndĩna nda ya ng'ania. One one ũndũ ũcio no affect mwana, ũkore mwana ũcio rĩ nĩ arĩmwo thutha nĩ kĩũndũ gĩa kũmeneka nĩ tondũ wa kĩicu kĩrĩa. Ĩĩ. Ũmenye rĩu maũndũ maya mothe rĩ, tũraria ũhoro wa mwana atarĩ araciarwo, ndarĩ araciarwo. Ĩhĩ. Maya nĩ marĩa maroka mwana ataciarĩtwo. Ĩĩ. Mwana enda ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, angĩkorwo mwana mũciari nĩ agire na accident kana injury ena nda, akĩgĩa mũtino, ũndũ ũcio maita maingĩ nĩ ũkoragwo nĩ ũraffecta mwana tondũ trauma ĩyo nĩ affectaga mwana. Na nĩkĩo ona nginya ithuĩ tũkĩhoera nginya ciana rĩ, mwana ndahoagĩrwo atĩ nĩ mwana mũnini atĩ ũramũgũthũkĩra atĩ ndakũma ngoma ya majini ĩtoka. Ndũngĩgũthũkĩra mwana ũguo mũnini ũkĩmũhoera. Hihi no wega at least gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrahoya nĩgetha ndũgekĩre trauma kũrĩ mwana ũrĩa, tondũ he gĩturuma kĩngĩ kĩngĩũka kĩhingũre mũrango kũrĩ roho wa kũmeneka igũrũ rĩa mwana ũrĩa. So ũndũ ũcio ũngĩ, kũngĩkorwo mũciari nĩ ate mũndũ endete, kana mũthuri wake nĩ akua, kana mwana mwana wake nĩ akua e mũritũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana. Ĩĩ. Angĩte mũndũ wendete kana mũndũ wendete akue kana amũtige, reaction iria kũreact rĩ nĩ affectaga mwana, na mwana ũrĩa angĩaga gũteithio rĩ, nĩ ũkoraga nĩ aciarwo na roho ũrĩa wa kũmeneka. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩrehaga kũmeneka mwana atarĩ araciarwo. Na angĩkorwo mũciari nake nĩ agĩire na ũritũ mũingĩ mũno akĩng'ang'ana agĩciara, ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana. Ĩĩ. Akĩgĩa na kĩndũ tũtaga traumatic event hĩndĩ ĩrĩa ũkona ũkona mũndũ nĩ ikara tau. He mũtumia tũragia nake, aranjĩraga kahinda gakwa nĩ gakinyu. In fact, he ũngĩ twahoya nake anjĩra nĩ athiĩte nginya aranjĩra mweri ũmwe, ĩĩ, akĩrĩtie nginya na mweri. Na nĩkĩ? Anjĩra aca we ndaramenya. Kamwĩra, na hihi na hihi tokorwo nĩ ndukũ ũtatarĩte wega. Anjĩra aca nĩ ngĩrĩtie kĩ. So gĩturuma kĩu rĩ, arabu agĩe na problem akĩheo mwana, ang'ang'ane ang'ang'ane ang'ang'ane, kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩaffectaga mwana na no kĩrehe roho wa kũmeneka. Ũngĩng'ang'ana mũno ũkĩheo mwana, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na ũka-affect mwana. Rĩu haha nĩho barothi ha bata mũno. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno, angĩkorwo ũrenda mwana wa kahĩĩ, no korwo waheo mwana rĩ, waheo wa kairĩtu. Na rĩngĩ ndagĩtarĩ rĩ akwĩre in the midst ya ũtagĩte. Akĩrĩ ho hau. Akwĩre tweka scan rĩ, ai, tũrona gaka nĩ kairĩtu. Gaka nĩ kairĩtu tu kuma hau. Ah, na ngwendaga baba ngwendaga tigo ũracoka wĩkore rĩ wĩna tũirĩtu tũtũ tũna na ti ũkwendaga kahĩĩ, ũkũng'ang'anĩte ona ũgĩte ũkũgĩa twana tũtatũ, no ũng'ang'anĩte nĩgetha ũhingĩre wagĩa kahĩĩ, no handũ ha kũgĩa kahĩĩ rĩ, ũreka ona kairĩtu karoka. Wekwo scan ũrerwo aca, gaka rĩ no kairĩtu. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũkoraga mwana ũcio nĩ ũmũmenaga ona ũtarĩ araciarwo. Ah, karĩ o kĩirĩtu rĩngĩ. Kinya Karĩ o ona kĩhĩĩ ndũkũrĩa rĩngĩ. wega nĩ ũramboeka. Ah, ndĩ na ihe ithano. Gũkĩrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mistreatĩtwo nĩ athuri rĩ, ekwenda gũciara kahĩĩ, ekwenda kairĩtu. Yeah, by the way. Agaya gwa scan akerwo nĩ kahĩĩ. Ĩĩ. Kana rĩngĩ ũkona kwao rĩ magire ihĩ theri nĩenda we rĩ kaũndũ karĩa gacheni karĩa kabreak agĩe tũirĩtu. So ũkona nĩ tondũ nĩ agĩte ciana imwe cia tũhĩĩ sex ĩmwe mũno, rĩu nĩ arendaga kangĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mwana wothe na kĩrathimo, kana nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu. Na ũndũ ũcio nĩ ũnyitĩte andũ aingĩ mũno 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 mũno. Tiga we ĩ mũthuri, mũtumia no akorwo ndarĩ na thĩna ĩ mũthuri, ĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa baba. Ndĩrenda kũgĩa baba. Rĩu mũthuri aragĩkwĩra mũtumia ta mũtumia ta rwa nditamainaga sex ya mwana na no ũyũ no nditamainaga sex ya mwana. So nĩ wega kũmenya we mwenyewe ũrathikĩria haha, tokorwo thaa ici we ndwendekaga nginya kũgĩa, ũkwendaga kũgĩa kairĩtu, no Ngai haha ndwagĩrĩirwo ũkĩe mahĩtia. Nĩ Ngai watũmire ũke na mũtũro waku Ngai nĩ awandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake. He mũndũ wĩtagwo Pastor Chris wa St Andrews. He kanyamũ aragia koiga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo waciarirwo wĩ era. Kũrĩ andũ moigaga na ũyũ rĩ, ũyũ ndiarĩ njiari. By the way. Ũyũ nĩ by mistake. Ĩĩ. Atĩ Ngai nĩ amenyaga nĩ ũroka. Ona okorwo wokire by mistake. Nĩ arĩ na purpose yaku ũrĩ o nda. Yes. Na reke ngũthekie. He karũgano nyendete kũheana mũno na kangenagia mũno. Igũrũ rĩ ciana igĩrĩ ciaciarirwo. He mũtumia wĩtagwo Tamaru. Tamaru thĩinĩ wa Genesis 28 rĩ, athire agĩkoma na batha-inĩ-rũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ batha-inĩ-rũ nĩ amũthakĩra. Tondũ batha-inĩ-rũ nĩ amũhenirie. Na gastory kau nĩ gathekagia mũno nĩ tondũ rĩrĩ, you see, Tamaru ahikĩtio nĩ mũndũ wetagwo Eri. Na agĩka maũndũ ma waganu Ngai akĩmũraga. Ĩĩ, agĩkua Eri first born harĩa. Agĩcoka akĩneo mwana ũngĩ wa Juda wĩtagwo Onani. Onani akĩrĩ mũndũ akĩrĩ mũũgĩ mũno. Menya mũndũ ũyũ rĩ, niĩ no kũmũhũthĩra ngũmũhũthĩra. No ndikũgĩa ũciaro nake. Tondũ ndagĩa na ũciaro nake mwana ũyũ ti wakwa, egwĩtanio na ũrĩa ũkuĩte. Nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgũcoka. So niĩ ndikwenda gwethera mũndũ ũngĩ rĩtwa, aca. Koguo kĩrĩa kĩrĩa ka maandĩko maugĩte athiĩ makĩonana rĩ, Bibilia ĩugĩte hinya wake aitaga thĩ. Ũguo nĩguo maandĩko ndendaga magĩe mwana nake. Ngai akĩrakara akĩmũraga. Juda akĩona icio nĩ ciana cigana ciakua? Nĩ igĩrĩ. Akĩmũraga kangĩ gaka kanini rĩ, Sera kaneneha rĩ, nĩ ngakũnengera. Rĩu nĩho hamakagia. Rĩu imagine amwĩra mwana ũrĩkũ? Mwana ũrĩa mũnini atĩ akũre aneo cũcũ. Tondũ Tamaru akĩrĩ cũcũ, mũndũ mũhiku na aka nĩ kanini atĩ gakũre kaneo. Si, ndĩ hau hati, hau nĩ hamakagia mũno tondũ hatiingĩranaga. No Juda agĩbara akĩona ta aca, ndeka gĩko gĩkĩ rĩ, hena thĩna ũkũgĩa. Akĩmana niĩ ũyũ rĩ, ndirĩ ũndũ ingĩka. Nĩgetha atĩ ngĩe na kahinda ga kũmũnengera. Hapana, ndikũmũnengera mwana ũyũ, akĩrega. Nake Tamaru akĩmenya ndũrĩ mũũgĩ. Juda mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ, hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ kwenja ng'ondu rĩ, akĩmwoheria handũ njĩra. Agĩtua nĩ mũmaraya. Na agĩkũrekire na batha-inĩ-rũ. Na akĩgĩa nda. So agĩa nda yaũ? Ya father-in-law. Ĩĩ. Na akĩgĩa tũmaha. Na ndĩna ga story kau bado. By kwĩna andũ thaa ici. Kwĩna andũ thaa ici mena ciana nginya cia baba wao. Yes. Kwĩna andũ thaa ici mena ciana nginya cia ma uncles. Kwĩna andũ nginya mena ciana cia brothers. Rĩu ũngĩgĩa na mwana wa baba wanyu. Yes. What is that? Rĩu hau nĩho tũgũka bũrũri. Tondũ rĩu hau nĩ hariku. He hĩndĩ twahutirie hani, tũkĩhutia tu hanini. No hau barũthi, hau nĩ tũgũbata tũrĩhe njĩra tondũ nĩ hariku tondũ menye gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkomania na mũndũ wanyu definitely hatarĩ kwarĩrĩria kana mugaga gũtirĩ kĩrumi kana mugaga nĩ kũrĩ kĩu nĩ kĩrumi he andũ metetagĩra Yes. ũngĩkorwo ũtoĩ ta rĩu nĩwoka Nairobi Yes. mũndũ ũcio nĩ wanyu Ĩĩ. we nĩ wamwenda ndũĩ aciari moke gũkwĩra rita na rĩu haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ bũrũri ndũbatiĩ rĩrĩ atĩ mwendana na mũndũ ũmũhikie Ĩĩ. mũmenye wega na nĩkĩo Ona kũgĩa na ũtana- time ona anake na nĩ mahenyũkaga mũno rĩ Yes. ũtanakomania nake rĩ Ehe. before you make any decision That's it. amba ũtuĩrie That's it. Tuĩria. Amba ũmenye. Na nĩkĩo twĩkaga atĩrĩrĩ. Tuga atĩrĩrĩ. We, ũrĩ wa kũria atĩ ngari rĩ, no nginya kũgĩa na test drive rĩ. No akwĩrie no nginya kũgĩa na kĩ kwanja ndũrĩ haha. No akwĩrie no nginya kũgĩa na test drive. Ta nĩgetha ũmenye ngari ĩno ĩthiaga atĩa bara. Atĩ andũ akũraga atĩ niĩ ndĩ gathirange akĩmwĩra nĩgetha amenye. Reke nyambe menye wĩ gathirange biũ. Atĩ ingĩgakora ndũĩ maũndũ maya. Ĩĩ. Ke tũmenye tene ndũkanani disappoint na twĩna icũhĩ. Atĩ ingĩgakorwo gũtirĩ kĩndũ. Kwanja jeshi ĩtetagĩra mũno. Jeshi rĩ. Ĩtetagĩra ĩ. Ĩĩ. Hĩ, ona niĩ kũrĩ andũ mahũrire thimũ. Thimũ mũhunjia nĩ ũhikie mũndũ itoĩ ũrĩa ahana. Itoĩ ũrĩa ahana. Ndũreke nyambe njĩke atĩ. Ngĩthiĩ kuo menye ũrĩa kũhana. Thikereria. Nawe dada, ũkũgerio nĩ aigana. Tũgwĩtuga kĩ highway. Ĩ ũcio angiuga aca, kũringana na ũrĩa ndaigua, tiwe. Ti ngari ũrĩa ndaigua. Tiwe ndacaragia. Ndĩrathiĩ wega, nĩraringa mĩtũbũ, nĩraringa mĩtũbũ. Ningĩ hoke ũngĩ. Tũgũkĩringithio mĩtũbũ mĩingĩ. Ehe. So koguo rĩ, reke mwamenyana na mũndũ rĩ, tigai kũingĩra maũndũ mangĩ. Na kĩo nginya tuga andũ mataneka ũhiki rĩ, ũndũ wa mbere nginya ũgĩkũyũ-inĩ, rĩu no to kanitha ũgĩkũyũ-inĩ, mwabatiĩ kuoya mwanake ũrĩa at least mwanake mũthiĩ kwa mũirĩtu. Nĩgetha mũmenyane hau rĩ, mũkũmenya ũyũ rĩ, ĩ tondũ wathiĩ kũrĩa ũkiuga niĩ ndĩ wa kũndũ kũna ndĩ kũndũ kũna kũmenyekane. Nĩgetha ĩkorwo nĩ mũrirĩtĩte rĩ, na toro ũguo menye no akorwo nĩ rĩrĩ no akorwo baba wanyu rĩ baba wanyu rĩngĩ nĩ athiĩte handũ fulani agacera na akageithania ĩĩ na akorwo mwana ũyũ mwanake ũyũ mwanake rĩ nĩ ngeithi cia baba wanyu nĩ handshake ya baba wanyu handũ na no ũndũ ũyũ kũrehere thĩna Haya, oh yes. Ĩĩ no happen. Ĩĩ. No akorwo na mũndũ ũyũ nĩ ahana mbarĩ cianyu. Karibu. No ndwendaga kũmũria tondũ ndũkae kũrehe kĩũndũ. Iniũrũ rĩrĩ rĩ rĩkĩrĩa rĩa baba. Na nĩ kũrĩ andũ mathiaga ũguo na makamenya na gũtirĩ ũndũ megwĩka. By the way, Makoiga rĩu rĩ, it is too late gũtwĩra tondũ tũtirĩ na choice. Ona na kũu gwitũ rĩ, Eh. gũkĩrĩ sister na brother mahikanĩtie. Sister na brother. Ĩĩ. Abaje ona ngwĩciria kesi ya ciana ĩrehwo nginya ma TV. Ĩĩ. Sister na brother mai. Na mena ciana nene. Mahikanĩrie rĩ, niĩ ndĩ primary. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩni. No no cikoraga ciana rĩ, ciĩna kaũndũ. Ciana ciĩna kaũndũ. So koguo nĩ wega atĩrĩrĩ, test test ici nyingĩ rĩ, ah, ĩtĩkia ngari ĩyo nĩ njega. Ĩtĩkia ngari ĩyo nĩ njega. Angĩkorwo he handũ ĩthokete rĩ, wamĩgũra rĩ, ona kwĩ ngari ingĩ barũthi tũgũraga. Ũkona ah, no nginya ũcitware survey. Of course. Yes. He ngari ũngĩgũra. Ona njerũ rĩ, ona katuge ona ngari njerũ. Nĩ ũthiaga gũcenjithia Ona ngari njerũ barũthi wagũra ngari njerũ rĩ, no nginya ũhakithie rangi ũrĩa ũrenda. Ĩĩ, no nginya wĩkĩrithie nginya insurance. So ũrĩa ũrenda, cover ĩrĩa ũrenda wĩkĩrithie kuma kũrĩa ũrenda. So nĩkĩ? Nĩ tondũ- Ngwĩciria maũndũ macio rĩ magathiaga nginya seminar nĩgetha makerwo atĩrĩrĩ That's it. ngari ĩno wagũra njerũ rĩ no korwo ndĩnagũkenia na nĩ ũgũrire Ĩni. rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna Na nĩ gĩcũhĩ. yaku. Hĩndĩ ĩyo wĩna gĩcũhĩ ũguo nĩ yaku na tondũ nĩ ũmĩgũrire na wĩna indo ciothe na logbook rĩ mĩture. Bas. Gũtura nĩ gũthiĩ seminar Ĩni. ũkerwo he maũndũ tuire gũthomithio mũthenya ũngĩ Ĩĩ. ndiĩ kana andũ nĩmonire na video ndwaneire othe ndĩrĩkaga I need to put that video By the way, on YouTube nĩgetha andũ mahote ku understand By tondũ the he way. exercise Yes. ciagwetirwo hau. By the way, by the way, by the way. Andũ aingĩ nĩmohĩgirio By the hakiri. way, eh, eh. No ũkorwo twarĩ mũbira barũthi. Na na mũbira rĩ, mũndũ nĩ athiaga training. Na to nginya ũkorwo wĩ mũbira. Na to nginya wone kĩrĩa ũrendaga. Ĩni. Ũguo no ũkorane na kĩndũ ti kĩo ũrendaga, kĩndũ kĩrarĩ na experience, nĩ kuga atĩ ndũgathiĩ nakĩo. Ngai akũheaga raw material, wĩthondekere kĩrĩa ũrenda. So koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ndũkahikie sister. So na na nĩ kũrĩ ciana thaa ici by the way, mekorire atĩ niĩ twahikania na ũyũ no mwathiĩ kũrĩa na mũgĩte mwana rĩ mũkĩrwo "Ah, ũyũ akĩrĩ kazini ũyũ nĩ kazini yaku akĩrĩ ka wa rũgũrũ ũrĩa wa kũrĩa itherero rĩ ũyũ akĩrĩ mwana wake. Ĩni na hĩndĩ ĩyo mwena mwana. No menya nĩkĩo ko no kuonana kĩmũrũ mũkuonanĩte rĩ, no mũkiuge nĩ twagĩka atĩrĩ, no rĩu haha mwena mwana. Mwena mwana. Niĩ ndĩna cases nyingĩ cianoka nginya thaa ici andũ macokire kũmenya rĩta magĩte nginya ciana ithatũ nĩ amwe na matiatiganire. No ũkoraga andũ acio mangĩaga gũteithĩrĩrio, that's a curse. Kana nĩ mũramenya kana mũtiramenya, tondũ hena ikinya mũgũbatiĩ gwĩka no mũtinakinya. Ĩĩ, tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa ũĩ gwĩka ũndũ nĩ ũĩ na ndekaga akahũrwo iboko nyingĩ. Ũrĩa ũtoĩ na ndekaga nona agagwĩka nĩkĩ tondũ ndoĩ akahũrwo iboko nini. So ena marĩa erĩ mena iboko. So koguo nĩ kĩrumi gũkomania na mũndũ wanyu. Nĩ kĩrumi. Kwetha nĩ ũĩ kana ndũĩ. Au, nĩ kĩrumi. Nĩ kĩrumi gũkomania. Amba ũthuthurie mũndũ ũcio. Thuthuria, amba Menya mũmenye nũ. wega, mũmenye. Wahota kũhikia brother in law. Ah. Nĩ wega ũmenye haha. No ta reke ngũrie ga story kangĩ. Tũrabicanaga na mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu wao akahika kũndũ fulani. Kanda nayo rĩ, nĩ yonete kairĩtu kuo. No mũrute andũ no mũhikanie kũndũ kũmwe na sister yaku. We ahike kuo nawe ũcoke ũhikanie kuo. By the way, number one rĩ, reke tũmbe tũke nginya ũhoro witũ wa gĩkanitha. Kwĩna story nyingĩ irutagwo tondũ andũ nĩmaugaga atĩ Ibrahimu ahikirie ũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũnya ahikirie sister, ah, mũirĩtu wa brother yake. Ĩĩ. Toro ũguo mũndũ ta Jacob kahikanirie kũ? Amehikanirie kwa nĩkũ? Na thiĩ na airĩtu igana? Erĩ a kũndũ kũrĩkũ? A kũndũ kũrĩa. Ona wanaigua kĩci andũ a mahatha. Kũigua tũrĩ a mahatha. Na nĩ tuona mahatha mangĩ. Ĩĩ, twenda kũhikia mahatha maya. Ĩĩ, na na makahikania by the way. Makahikania mahatha marĩa. So no tũngĩrora wega barũthi rĩ, tondũ hena kesi. Ngwĩciria ndikana ndakũhutĩria kesi ĩyo hĩndĩ ĩmwe twaragia ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, he kesi ndacobaga. Mũirĩtu rĩ, marĩ ndũgũ na mwanake. Ĩĩ, na makorwo makĩonanĩte kĩmũrĩ mũno kabisa, no matiahikanirie. O mũirĩtu makĩonana na mwanake ũngĩ, makĩhikania. No mwanake ũyũ monanire rĩ, arĩ boyfriend ya sister yake, na sister yake nĩ monanĩte nake. So macokire magĩcenjania andũ aya. Na cases iyo nĩ nyingĩ. Ĩni, ĩni. Nĩ andũ aingĩ kwanja oyaga live. Ĩni. Akamwĩra tigana na brother yakwa ti mwega. By the way. Ĩĩ, ona twanona Blood Sisters ndikana nonie movie ĩrĩa ĩtagwo Blood Sisters. By the way, nyonete. Atĩ ũkĩũragwo nĩgetha mũthuri waku oywo. Ona thaa ici gũkĩrĩ andũ mathiĩte kũinya kũu Uganda. Tondũ mũthuri wake nĩ mũthuri wa sister nĩ amũteithagia mũno. No ũmwende. Ona tiga ũguo nginya ũkenda mũgĩe ona ũkĩrĩ thaa ici mũndũ marang'ang'ana. Ah, thaa ici ũgĩe mwana. Ah, nake. Na nĩ mũthuri wa sister. Na nĩwe kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ mwarirĩti angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩyo nĩ sister yaku rĩ, ũyũ ũramwenda nĩkĩ? Na ĩkorwo ũyũ ũhikanĩtie kũu rĩ, ũyũ ũrenda gũthiĩ kũu nĩkĩ? Tarĩ nginya ũthiĩ kũu ndũcĩrĩ kũndũ kũngĩ, magongona mangĩ rĩ, na cioho ingĩ rĩ, ũreingĩria nĩkĩ? Ningĩ kũu nĩ kwaganĩra gĩtĩo. Ai. So koguo bũrũri hau tũgũcũthagĩria rĩrĩ, maũndũ marĩa mokaga mwana ataciarĩtwo, na nĩmo macio twacũthĩrĩria, macio tũgweta rĩ, nĩ rejection ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maũndũ macio mwana nginya tene enda. Angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ ageririe maũndũ macio mothe rĩ, wahota ũkora mũtũrĩre waku ũkĩ undergo rejection nĩ tondũ wa maũndũ macio twahutia. No rĩu ningĩ mwana nĩ aciaragwo, na aciarwo rĩ, kana ona thĩinĩ wa kĩhiko, kana mũndũ ũcio nĩ kĩhiko, ona ke tuge atĩrĩrĩ, ke tuge ke twanjĩrĩrie gũciarwo, aciarwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ rejection ĩrĩkũ ĩmumaga thutha aciarwo? Barothi, kwĩ andũ maugaga gũtirĩ maũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ generational, by the way. Nĩ kũrĩ generational rejection. Ĩĩ, generational rejection, ũgakora ũgakora, na nĩkĩo tuga mũndũ ahonoka marĩkũ maugĩte, "Submit yourself to God, resist the devil, nake Satan nĩ ekũra." Angĩkorwo kwanyu kwenda kona ũndũ wa kũmeneka, cũcũ wanyu nĩ amenekaga, mamu wanyu nĩ amenekaga, regana na kĩroho kĩu gĩa kũmeneka, tondũ no ũkorwo kwĩna generational rejection. Regana nakĩo tondũ wĩna power, resist, uga nĩ ndetigithũkania na kũmeneka gũkũ. So mwana aciarwo rĩ, no aumwo thutha nĩ kũmeneka, tondũ kwao nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩa kũmeneka, nĩ kũrĩ family ci kĩũndũ gĩa kũmeneka. Yes, wona magĩagĩra ciana kũndũ kũu mũciĩ matihikaga. Mamu agĩire ciana ithatũ, cũcũ agĩire ciana ithatũ, nake rĩu ena gakerĩ arorete ga gata. Gatatũ. O ũrĩa mamenekire, na ti atĩ mationaga andũ, nĩ monaga andũ no matimahikagia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ rejection generational. Wona gĩkĩ nĩ gĩa gũtiganĩrwo gwitũ, nĩ wega ũmenye handũ hau ũndũ ũcio, regana na rejection ĩyo, mĩrore kana kwanyu kwĩna kĩo, kana nĩ kĩhi, kana nĩ mawĩra magĩa, mawĩra mandĩkwo magacoka makameneka, mawĩra macio magathira. Yes, no tũracũthĩria haha, barũthi. Na ciũria no iroka. Ĩĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, no gũkorwo rĩu we mwenyewe tuga ũndũ wa mbere no korwo nĩ generation, no waciarwo rĩu, kana we waciarwo, no wega ũnyite haha, we waciarwo and you were adopted, na nĩ kũ adopt wa adopt. Maita maingĩ mwana ũrĩa angĩcoka amenye wega, amenye maũndũ marĩa kumbe ũrĩa ndĩra abusagwo nĩ tondũ ati aciari akwa, nĩ kũ nĩ adopt, adopt na nĩ adopted. Ũndũ ũcio nĩ affectaga mwana aciarwo, kana mwana akorwo ndanarerwo nĩ mũciari wake, rĩngĩ atigĩrwo cũwe nĩ mũciari wake, nĩ amũtiga, na amenye mamu wao nake amũtiga kĩũndũ kĩrĩa, mwana ũrĩa nĩ agakaba ya mũciari. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũno kũngĩhoteka piũ piũ, reke mwana arerwo nĩ aciari marĩ erĩ, tondũ angĩrerwo nĩ mũciari ũmwe, kwĩna cover ũkoraga nĩ aga, na maita maingĩ ũkoraga no abuatwo nĩ rejection nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na kũu nĩ ũkora kwĩna andũ marabuatwo rejection nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa. Na mwana angĩkuĩrwo nĩ aciari marĩ erĩ, nake no umuone rejection, nĩ onaga ta amenekete mũno, ona onaga Ngai ta amũmenete mũno, atĩ makua marĩ kĩ marĩ erĩ, ndatigwo itarĩ na kĩrĩa na mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrehaga rejection mũno. Angĩkorwo mwana aciarirwo through lust kana adultery, nĩ gũthario watharirie kana ũgĩkoma na mũthuri wene nĩgetha ũgĩe nda, mwana ũcio nĩ agĩa na rejection. Angĩkorwo amũgĩire na mũthuri wene, nĩkĩo mwana ũcio nĩ wega wakorwo nĩguo kwahanĩkire, nĩ kwahanĩkire rĩ, na tũtingĩcenjia rĩ, mwana ũcio no ateithio, no ũmwende na no atwarwo kĩgongona-inĩ na ahoerwo atigithũkane na kĩndũ kĩu gĩa kũmeneka, nĩgetha gĩtikamume thutha. Angĩkorwo mũciari nĩ adivorcwo agĩa mwana, mwana ũcio nĩ affectagwo na rejection. Ũngĩ divorcwo wĩna mwana, mwana ũcio nĩ abuatagwo nĩ rejection, na ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũhoerwo ũregana naguo nĩgetha ndũkaume thutha. Na nĩ wega kũnyita haha, angĩkorwo mwana ndendetwo nĩ aciari, mwana tondũ nĩ ũkoraga thĩinĩ wa family, ũkona aciari mendete mwana ũrĩa tondũ nĩ mũgĩ, no tondũ ndahĩtũkaga gĩthomo rĩ, nĩ amenirwo. Kana ng'ania tondũ wa indo rĩ, nĩwe ũheagwo attention By the mũno. way. Ona no ũragio Nairobi gũikaire atĩa, corona ĩkuo, wĩna gĩa kũrĩa. Na ũndũ wothe ũkĩhĩtũkio nyũmba atangĩaria, gũtingĩhĩtũkio. No nginya consult. Ĩĩ, we ũngĩaria gũtionekaga ta waria, tondũ by the way na family hana ũguo, gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩtie point itingĩhĩtũka, tondũ we no ũkorwo ũyũ ena ideas Reke njega twambe mũno. tũigue ng'ania. Onokorwo na rĩngĩ ndĩrĩ noka mũcemanio, no nginya ahũrĩrwo thimũ, we ũkuga atĩa, na ũrĩa auga nĩguo gũkũrũmĩrĩrwo. Final. Rĩu ũkora mwana ũrĩa rĩ, nĩ ameneka. Na rĩngĩ toro ũguo kwĩ mwana uma gũthutha nĩ kũmeneka, tondũ rĩngĩ nĩ aciarwo ena kũgũrũ ũtarĩ kwega, kana nĩ aciarwo ciara rĩ atarĩ na ciothe. Ndanona andũ ta acio, ũkona ciara ciĩna thĩna, kana ona ciara atarĩ na gũtũ. Ĩĩ. Kana ena kaishu fulani karahutia mwĩrĩ. Mwana ũcio angĩaga kwendwo, kuonio wendo, amenwo nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa nakĩo mwĩrĩ, ũkora mwana ũcio no agĩe na ũhoro wa kũmeneka kuma hau. So na nĩ wega mwana ũrĩa ahana nĩ kĩrathimo. Na ndaugire mũndũ etagwo Ehud. Ehud enda kwa guoko kũmwe kwonjete, no atuĩkire mũtirĩri bũrũri to Ngai nĩ amũhũthĩrire ũrĩa ahanaga. So nĩ kũrĩ andũ maumaga nĩ thutha wa kũmena, thutha nĩ roho wa kũmeneka, nĩ ta andũ ũrĩa mahana makamenwo nginya cukuru, nginya kĩhiko-inĩ makamenwo nĩ ũrĩa mahana. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrehaga kĩrĩa. So ũndũ ũcio ũngĩ ũrehaga issue ya rejection rĩ, nĩ kũmenwo nĩ opposite sex. Ona brother yamenirwo nĩ wadada oh. Gũtirĩ mũirĩtu ũnyendaga. Ma ona ndeka atĩ gũtirĩ mũndũ ũnyendaga. Rĩu kuma hau nake rĩ, kena kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwĩmena, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwendaga. Kana kũmũria. By the way, hau point ĩyo na nĩ njega mũno, barũthi. Kona niĩ ndiũragio. Akĩ mũndũ ona njĩra niĩ ndiũragio. In fact njĩrire ona kahĩ, ona tũhĩ tũnini tũtithakagĩra. Atĩ ngĩkĩona ona njigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ itarĩ mũthaka. Na angĩ mũno wĩ mũthaka mũno dada. Arĩa nao moragio nĩ rĩrĩ, atĩ niĩ njũragio no andũ mahikanĩtie, njũragio no andũ mena bamĩrĩ. Ehe. Barĩ tuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkinya kahinda ihũa rĩa mũndũ rĩ rĩgacangarara. Na ihũa rĩgũcangara rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtonaga nĩ rĩacangarara. Ĩĩ. Barũthi no ũkĩhĩtũkĩra handũ rĩ, ũkĩona na nguo ĩno anga nĩ njega we. Ĩĩ. Na nduma na mũbango wa kũgũra. Ici nayo nĩ njega. No ũkona ta ũngĩgũra. Ona ũkĩrĩ wona nguo cia dada na nguo nĩ njega ya dada. So kĩndũ kĩega rĩ, nĩkĩo kĩyendagia. No kuga atĩ we mwenyewe, no wega ũnyite wega mũno. Kuga atĩ nĩ ũrendwo nĩ andũ acio thĩinĩ mahikanĩtie rĩ, menya onawe ũrĩ o kuo, no ti kuga atĩ wĩtĩkĩre ũrĩa marauga. Aca. Na ĩkorwo nĩ marakwenda rĩ, ndwĩtĩkie Ngai. O ũguo marakwenda rĩ, nĩguo kwendwo nginya nĩ aya angĩ. No wega kũhoya gũtigakorwo nĩ kĩroho kĩngĩ kĩrakuma thutha, wendagwo nĩ acio tu, ũkaga kwendwo nĩ arĩa marakwenda. Yes. Angĩkorwo wana abuse, whether verbally, physically, mentally, sexually kana emotionally, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga rejection. Ĩĩ. Angĩkorwo wananyitwo kĩa hinya, ũkakua ũgakorwo wĩ abused. Ta rĩu kwĩ aciari ma abusaga nginya ciana ciao, ũkona nginya mũndũ ũcio amũhũraga mũno, nginya amũrumaga. We ũhana ũ? Rĩngĩ nĩ matiganire na baba wao. We ũhana baba wanyu ũrĩa wandigire. Ona akamũraga, we ona kaba itangĩagũciarire. Akonaga nĩ abuse. Mwana ũcio akoraga na kũmeneka nĩ tondũ nĩ erikirwo maũndũ abatiĩ. Na nĩ wega mwana reke arĩrie ciugo njega, tondũ arĩrie ciugo cia kũmũ abuse kana anyitwo kĩa hinya, no akwĩmena. So no ũtuĩke abused either verbally kana physically, mentally, emotionally kana sexually. So icio nĩ irehaga rejection thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩrehaga rejection rĩ, nĩ not being married. Ũngĩa kũhika, angĩkorwo we rĩu nĩ ũkinyirie mĩaka ya kũhika, naona ndũrĩ na mũndũ ũrakũria. Ona hapana, anga ndĩ mũmeneku ona toro ũguo kanjia kwĩmena. Ona ũgĩthiĩ ũkore mũndũ uge na rĩu niĩ ũrĩa ũrĩũka. So nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio. No ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ wa bata mũno haha rĩ, public humiliation nĩ ĩrehaga rejection. Angĩkorwo wa humiliatirwo ta rĩu ũgĩthoma, mwarimũ ũgĩgwĩta harĩa mbere akiuga kĩũndũ gĩgũconorithia cukuru ng'ima, mwana ũcio ũngĩaga kũrorwo wega nĩ abuatagwo nĩ rejection. Angĩkorwo humiliatirwo mbere ya cukuru ng'ima harĩa, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga rejection. Na ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno, barũthi, rĩ, nĩ peer rejection. Arata aku mangĩkũmena othe, ũndũ ũcio nĩ affectaga andũ. So icio macio nĩ maũndũ, causes fulani irehaga rejection kũrĩ mwana. Na bũrũthi ngĩrĩkia maũndũ maya makĩrĩa ma causes cia rejection rĩ, nĩ kũrĩ na andũ nginya thaa ici marathikĩrĩria, rejection ĩrĩa menayo nĩ nginya wĩra-inĩ. O handũ wĩra wathiĩ, ona waiga gũtirĩ mũndũ ũkaga kũgũra, ona wandĩkwo gũtirĩ mũndũ ũcurikaga na ũndũ ũcio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩna kũmeneka. Nĩ wega ũmenye ũndũ ũcio, Ngai nĩ akwendete na nginya ũkũririkana. Waiga nduka ona gũtirĩ mũndũ ũkaga Ai, gũkũria. Ũkona neighbor iga haha ya neighbor. Ĩra ĩreka atĩ mũno no yaku gũtirĩ ũndũ no mũrathiĩ na nĩ maũndũ marĩkũ monanagia kwĩna rejection for Yes, rejection rĩ ĩciaraga kĩ? So ndĩrenda kuonia maũndũ marĩa marehagwo nĩ rejection na no hote kũmenya atĩrĩrĩ, ah, niĩ ndĩna rejection tondũ wa maũndũ maya. Na rejection, ũndũ wa mbere, barũthi, nĩ ĩrehaga bitterness. Bitterness. Yes. Angĩkorwo wĩhana wĩna bitterness. Yes, ũkona bitterness, especially bitterness kwanja mwena wĩgiĩ kĩhiko, mwena wĩgiĩ relationship, wĩiguaga arũme. Ooh, hey, hey. Wa maigua ũkauga Ngai nĩ ũhoro wa arũme rĩ. Ndiendaga. Ndiendaga ũhoro wa arũme. Arũme tiega. Ũrĩa manjĩkire kwanja rĩ. Ai. Na rĩngĩ nĩ ũmwe. Ona ti ĩrĩ. No ũkĩoya kiugo arũme. Ũgĩkũ affect. So angĩkorwo wĩna rejection rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ bitter. Ona kũrĩ andũ me bitter na aciari. Atĩ mũciari ũrĩa anjĩkire, wĩna that bitterness nginya ũmũthĩ na mũciari waku. Kũrĩ andũ me bitter na arimũ. Ona kũrĩ andũ mena bitterness na hunjia. Ti ũrĩa mũhunjia akomire nani. Na that bitterness, so no wega nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa wekirwo kana mũndũ fulani akũhũthĩrire na nĩ arĩkwĩrire gũkũhikia no ndakũhikirie. Wena that bitterness, so nĩ ĩrehaga bitterness. Ũndũ wa kerĩ, rejection nĩ ĩgũpuraga away from God tondũ ĩkuonagia nginya Ngai nĩ akũmenete, ũkona nginya maũndũ ma Ngai ndũrenda, ona ndũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ ũrona Ngai ta akũmenete. Ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo nĩ ũrona maũndũ ma Ngai ndũrenda, ta rora tokorwo hena rejection ĩrakuma thutha na rĩu nĩ itunda rĩa rejection. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũkoraga wethaga wendo kũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩkora wethaga wendo kũrĩa gũtagĩrĩire, wanakorwo na problem ya wendo. Mũndũ wothe wanakorwo na problem ya wendo ethaga wendo kũrĩa gũtagĩrĩire. Wonaga no ũrathiĩ gũcaria pornography, no ũrathiĩ gũcaria kĩndũ taga sex fantasies na fornication. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we aretha wendo kũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ nĩ anameneka mwena wa wendo. Ũndũ ũcio ũngĩ, tuga nĩ negative na perverse desires. Wahota gũkorwo rĩu tondũ nĩwamenirwo nĩ andũ a nja rĩ, we wendaga arũme tu na wĩ mũndũrũme. Kona ũndũ ũcio no ũkũ- Ũgacenjia Ĩĩ, mwĩcirĩrie. nĩ ũgacenjia mwĩcirĩrie. Angĩkorwo ndirendwo nĩ aya rĩ, aya nĩo maranyenda rĩ, ngikare na aya. Ĩyo nĩ result ya rejection. Nĩ result ya rejection, by the way. No, na condemnation. Condemnation, akorwo wĩ condemn na hingo ciothe, gũ condemn, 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 ĩyo nĩ sign ĩngĩkorwo na niwe mwenyewe wĩna rejection. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ not willing to open. Mũndũ wothe not willing to open, ũngĩtuĩria mũno hena abuse rĩngĩ yanamũkora kana hena rejection ĩramuma thutha na nĩkĩo tendaga kũ open ona kwĩyo. Na ũmenye waikara na ũndũ ũtekũ open nĩ affectaga thĩinĩ waku. Ĩyo nĩ sign ĩngĩ. Bũrũri ũcio ũngĩ nĩ fear of rejection. Ũkoragwo na guoya wa kũmeneka. Ũgĩthiĩ hingo ciothe ũkoragwo na guoya wa kũmeneka. Ũngĩona wĩna guoya wa kũmeneka, cũthĩrĩria tokorwo wanameneka handũ, nĩkĩo wĩna guoya wa kũmeneka. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, hatred, rũmena, hatred rũ tũramenya kũrĩa rũhana na blame hingo ciothe, oh, hingo ciothe nĩ blame kabisa, kabisa kabisa. Cũthĩrĩria thĩinĩ waku rĩ, to ũkorwo wĩna ũndũ ũcio wa kũmeneka. Hopelessness na depression ciothe nĩ signs. Na bũrũthi, in fact, nĩngwenda kwĩra mũndũ wothe watũthikĩrĩria haha atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno monekaga nĩ maya marehagwo nĩ rejection, nginya isolation. Ndwenda ũkorwo na mũndũ, wenda gũikara wĩ wike. Na ũtũre wĩ wike. Ona ndwenda, we wendaga ona ũgĩthiĩ handũ ũthiĩ wĩ wike, ũgĩthiĩ mũcemanio wĩ wike. Ona rĩngĩ ona Isolation. ndũmenyaga nĩkĩ. Aca. No geka mathabu ũkona andũ anga matinyendete, kaba kwĩikaria. Yes, na nginya hingo ciothe accusation, ũkorwo ũkĩ accuse God. You accusing God always, ũkĩmwĩra Mwathani ndũnenyerete, Mwathani kawekire atĩa. Cũthĩrĩrie wega mũno ndũgakorwo we mwenyewe kĩrĩa gĩtũma ũ accuse God nĩ tondũ hena rejection yokire. Na nĩ wega tũmere twĩna ndagĩka ndare Yes, by cia the way. gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria By the way. nĩgetha tũcokie ciũria. Na ndagĩka ta 5 ũguo. By the way, so ũndũ ũcio ũngĩ, barũthi, rĩ, nĩ stubbornness. Stubbornness. Mũndũ wothe wanagera rejection nĩ stubborn. Ngoro yake nĩ yomire. Akorwo e stubborn, ona ũngĩmwĩra atĩa nginya wĩra-inĩ, ona mũndũ nĩ stubborn. Ndũkore mũtumia mũmeneke, amenetwo kana nĩ aingatirwo, wone nginya we ũngĩkorwo wĩ mũthuri na we boss, mũngĩhĩtania hanini ũguo, ona ta ũramũmena ta andũ a mũthuri, ona ta mũronanĩte. So na no atuĩke stubborn, na no wega mũno ũndũ ũcio kũmenya. Na rebellion, ũtuĩkaga rebellious. Mũndũ wothe rejected atuĩkaga rebellious. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ, barũthi, ngĩrĩkĩrĩria, nĩ constant patterns of unworthiness. We onaga ndũbatiĩ, angĩkorwo wonaga ndwagĩrĩire, kana nĩ gũtũra. Kana wanageria kwĩyũraga, menya hena handũ kwanakorwo na spirit ya rejection handũ. Mũndũ wothe wanageria kwĩyũraga, nĩ harĩ handũ hena kaũndũ karonania kanini haha wanakorwo menetwo. Ona ta rĩu andũ aya mandĩkaga aingĩ kũrĩa social media rĩ, ũgakora mũndũ kĩũndũ kĩrĩa andĩka, Aha, ĩĩ, tiga by the way. Mũndũ mũgĩ ũkũmenya ĩno nĩ rejection, nĩ ũkora kĩndũ kĩrĩa andĩka ũmenye mũndũ ũyũ ndarĩ sawa. Andũ aingĩ nĩ mekũmũkũma, angĩ mamũrume, mecirie nĩ ũrimũ, ona nĩ mekũmwĩra ndwĩyũrage ũguo ũrauga nĩ ũkwĩyũraga. No rĩngĩ mũndũ ũcio ena maumĩrĩra ma rejection na nĩ maritũ mũno mũno mũno. Rĩngĩ rĩngĩ nĩ kuma kũrĩ aciari ake, rĩngĩ mahĩtanĩtie na arata, rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ, rĩngĩ ona nĩ boss yake, arona nĩ amũmenire, na ũndũ ũcio wĩkĩra kĩrĩa we ũkarigwo nĩkĩ kĩratũma ekĩre ũguo. Nĩ wega kũrora ũndũ ũcio, nĩkĩ kĩratũma ecirie nginya nĩ akĩũraga. Ngĩrĩkia bũrũri, maũndũ merĩ ma kũrĩkia rĩ, marakara matarathira. Kwa mũndũ ũcio ena marakara matarathira, ararakarĩra mũndũ wothe, anga ararakarĩra mũndũ wothe. Ĩĩ. Mũhĩtanirie tu kaũndũ kanini nĩ arakarire. Kwanja tiga ũguo, ũrageria kũgĩa na biacara na mũndũ wĩna spirit ya rejection, ũmenye mũkũmeneka hau, na woke kũmwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha, mũkũrakaranĩra hau. Kana tu kũmũrĩ kaũndũ kanini. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ira hwaĩ-rĩ, nĩ ũraniburacĩte? Niĩ ngagũburacia ngakĩ? Niĩ? Kaũndũ kani gakaneneha nĩ ũndũ wa marakara. Addictions. Kwa mũndũ ũcio atuĩka addicted na maũndũ moru, kona mũndũ ũcio rĩ, nginya nĩ kũnyua ndawa. Ataranyua njohi nĩ kũnyua njohi, ataranyuaga bangi nĩ kũnyua bangi. Nĩkĩ? Tondũ wa ũndũ ũrĩa, ũndũ ũcio ũngĩ akoraga nĩ arang'ang'ana endeke, nĩ arenda, nĩ rĩu thĩinĩ wake nĩ arenda kwendeka mũno, kũng'ang'ana thĩinĩ wake tondũ nĩ arona ndarendeka. Those are signs iria cionanagia reaction. Nyandĩkĩra message 0726 511 782. Data ya ngoma mere mere nĩ nguoya. All right. So thank you so much kũrĩ arĩa othe megũtwĩroragĩra. Ngai wa muoyo mũrathime mũno mũno makĩria nĩ kuoya ndagĩka cianyu gũikara haha live stream-inĩ. God bless you so much. Na next time nĩ njũĩ nĩ tũgoka na tũgo na na Monica anjĩ kũigua mũhoere actually. Oiga ũmũhoere na ngwĩciria tũngĩarĩkia hihi na kũhoya. By the way, tũkũhoya. Ona we ũrona he maũndũ marakũgia, reke tũhoe twĩtĩkĩrie Ngai, Ngai akũririkane. Mwathani we ũtũraga nginya tene tene, nĩ tũkwendete. Nĩ ũge tondũ wĩ igongona rĩaku rĩa mũtharaba rĩrĩa mũthamaki we mwenyewe warutirwo nĩ tondũ witũ. We mũthamaki ũkĩmeneka nĩgetha ithuĩ twendeke mwathani. Nĩ kwĩna andũ thaa ici mamenekete, memenete, metigagĩra kũmenwo mwathani. Ndaria roho wa kũmeneka ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa biacara ciao, roho wa kũmeneka ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa ciana ciao, roho wa kũmeneka ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndaria kuma ũmũthĩ ũndũ ũcio ũratũmĩte mũthamaki wa thayũ memene. Ndaria mũthamaki tondũ nĩ ũcenjagia ngoro cia andũ rĩ, cenjia ngoro icio ciao, cenjia meciria macio mao thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Akania caitani na maroho make mothe na magongona make mothe matirĩ na kanya igũrũ rĩa andũ aya othe maratũthikĩrĩria, aya othe maratwĩrorera awa. Ndaria kĩrathimo na wega waku na ndatangatha kuma ũmũthĩ matikomeneka rĩngĩ, nĩ mendekete thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Amen.